So ikatupatia curiosity because airitu era ni aciari anini na arĩa matarĩ na ũhoti mũnene kaunti-inĩ ya Nakuru nimekuhumuka mũrigo wa kũgũra tauro cia ũtheru mweri kuona nĩ mamũkĩrĩte indo cia ũtheru iria ikũrĩkanĩte ta menstrual cup cia mũigana wa ciringi milioni 1 kuma kũrĩ ikundi itarĩ cia thirikari. We are really happy that it will really help quite a number of people because I have also seen that kind of embarrassing situation where most mothers or young girls may just find themselves in an embarrassing situation where they have just gotten their periods and maybe they were not prepared for it. But I've seen that the use of this menstrual cup is really going to assist them a lot. Menstrual cups ni vikombe speciali zilizo designiwa ya hold menstrual flow ambapo ni reusable na imekuja kwa young single mothers budget ya kunua sanitary pads kila mwezi. Kudici cirutĩire gũteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti mũnene kĩmũhuko arĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria na kũmanyihanyihiria garama nene iria matunganaga nayo rĩrĩa makinyĩrwo nĩ kahinda kao ka mweri. Saidia ku cut cost, sio wengi tumejaliwa ku afford pads na hawa wasichana itakuwa ni manufaa kwao kwa sababu sasa hiki kifaa kinatumika for more than 10 years. Kwa hivyo watakuwa wameokolewa cost ya pads for all that period. Akiaria hĩndĩ ya uheani wa tauro ici cia ũtheru kana menstrual cups, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ikundi gĩa Sulwe Foundation Dagĩtarĩ Pius Sulwe nĩ atarĩirie atĩ menstrual cups cina ũhoti wa gũtungata mũtumia kwa ihinda rĩtanyihiire mĩaka 12 na ndĩ na ũgwati o wothe harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ũrĩa ũraihũthĩra. This menstrual cup is 100% silicone. Made of silicone, so it doesn't have any side effects so long as you just maintain hygiene. Kameme TV Jitagwo Waithera wa Gicohi.